Mĩgũnda ĩno mĩnoru na rĩera rĩega nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua hamwe na icigo imwe cia kaunti ya Laikipia gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa waru, ũndũ ũrĩa makoragwo makĩruta tani nyingĩ cia magetha ma waru. Ĩndĩ ona thengia wa ũguo arĩmi gũkũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa thogora mũru wa magetha mao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao gũtigana na ũrĩmi ũyũ. Menya nĩ hĩndĩ twakĩharĩria ũhoro wa gũcokia ciana cukuru, tũtiamenya tũgũcokia nakĩ nĩ ũndũ wa mbeca kwaga, tondũ waru iria tũrehokete nĩcio icio thogora nĩ ũthũkire. Mbaa nĩyo nĩ ĩtũhinyĩrĩirie tondũ nĩ ĩrakĩhinyĩrĩria mbaa iria iragĩtiga na iria igĩtigarĩte itirĩ na thogora. Kũringana na arĩmi aya matarĩrie nĩ mararĩ na mwĩhoko wa thogora wa waru gũkorwo ũkĩambatĩra, ĩndĩ mwĩhoko wao ũroneka gũthiĩ na mbere na kũinamana o ũrĩa ndũkũ irathiĩ na mbere na gũtirũka, makiuga thogora ona nĩ hĩndĩ ũcokete na thĩ ona makĩria. Irio citũ ũmũthĩ ũyũ tũngĩtua kwendia, marũa maitũ nĩ kana certificate nĩ gũtwĩtĩkĩria twendie Naikuru, twendie Laikipia, tondũ ithuĩ gũkũ Nyandarua tũtingĩhota kwĩgũrĩra. Maroiga kwaga mĩbango mĩega ya kũramata ũgũri wa magetha maya ma mũmera ũyũ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti oro hamwe na thirikari nene nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie o kũhinyĩrĩrĩka nginyagia gũkinyanĩria amwe ao gũkua ngoro makĩongerera na kuga mathĩna mao makoretwo mahana ta rwĩmbo kuona no kũina mainaga ĩndĩ matirathikĩrĩrio. Ũgakora mũrĩmi arakĩruta o wĩra wa kũnoga, ndarĩ hĩndĩ agathera gathithi. Ũguo tũmathĩna tũu nĩ tũtũthumbũrĩte mũno. Nĩ kumana na ndeto ĩno arĩmi aya matuĩte itua rĩa kũnyitana na kwĩyũmba na ikundi nĩguo makorwo makĩgĩa hinya wa kũrũĩrĩra thogora wa magetha mao, na Peter Ndirangũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wao na nĩ aratarĩria bata wa arĩmi gũka hamwe. No wendi witũ nĩ atĩ kĩoneki gĩkĩ gitũ tũbangĩte thirikari ndĩkareke kĩũrĩre thĩ, ĩtũ support na material iria tũrenda na nĩgetha tũkinyanĩrie vision itũ. Tũngĩona kambuni kana andũ mangĩtũteithĩrĩria, arĩmi aya aitũ magĩa na waru ciaigwo harĩa cold store, cingĩetereria thogora kũrĩ hĩndĩ cingĩgĩthiĩ cikĩhandwo value, waru icio citũ no ithondeke crisps, nĩ igũthondeka chips, na cingĩhota gũthondekerwo gũkũ locally, ngwĩciria thogora wa indo citũ no ũkĩhaice na arĩmi aitũ mone kĩndũ mangĩtũteithia. Arĩmi aya maroiga rĩu nĩ manogete gũkorwo makĩhinyĩrĩrio ona thengia wa wĩrutĩri wao mũnene, na aha makĩenda thirikari ĩtĩkĩre kũhũra njeki ikundi ta ici, ona ningĩ watho wa gũtuma kiro 50 cia ngunia cia waru ũkorwo ũkĩthingatithio, makiuga mũtugo ũyũ ndũrĩ wathira. Itũ gũkũ tũtirĩ gwa kwenderia, no ciumaga gũkũ igathiĩ, igũragwo gũkũ igathiĩ, ciagũrwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ithiaga Nyĩrĩ, igathiĩ Nairobi na kũrĩa kũngĩ. No ithuĩ tũtikoragwo twĩna baida tũkĩonaga, tondũ wakorwo nĩ mĩtumĩre, nĩ mĩtumĩre ona korwo nĩ hihi no mũgĩthiũrũrũke mũkĩone mĩtumĩre tũtumagĩrwo gũkũ nĩ mĩtumĩre mĩũru mũno, tondũ nĩ mĩtumĩre tũhinyagĩrĩria biũ biũ, gũtirĩ kĩndũ tuonaga, ithuĩ tumaga ona kũrĩma. Rĩu kĩũria kĩrĩa gĩtigĩtwo tũnua-inĩ twa arĩmi a kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ atĩ ũrĩmi wao ũkamaguna rĩ? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.